Ngatho nĩ kwenda kameme na gũtũthikĩrĩria mũthenya ũyũ, mũthenya wa Wednesday. Ũgima wa mwĩrĩ twĩna counseling psychologist. Igwe gĩthũngũ, counseling psychologist. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo magĩtũgũmĩra, maũndũ ma mũtũrĩre, mĩikarĩre. Tukenda kwarĩrio nĩ ndagĩtarĩ nĩgetha tũtigakinya handũ atĩ nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa mental health, nĩ tũgũthi tũtuĩke mental, nĩ tũgũthi tũgũrũke, we lose it. Nĩkĩo tũkũrehagĩra ndagĩtarĩ ũgakorwo na ga session ga kwarĩrio na ndagĩtarĩ ũyũ ahutagia mathĩna marĩa marahutia everybody. Kuma kana wĩ kĩrathi kĩa billionaire Ngai agakũrathima, kana ũraigua ndũrĩ na ha kũroka, ndagĩtarĩ ũcio agakũhoreria hakiri nĩgetha citigathiĩ ningĩ iroge. Cianjie gũthiĩ gwĩ psychiatrist, akagatha emotions, yes. akagatha hakiri, agathaka na hakiri ciaku ikahorera na ũkamenya ũrĩa ũkwĩ hando na maũndũ matiganĩte na tondũ akĩrĩ gũkũ rĩ nĩ akũruta wĩra wake. Niĩ njĩtagwo baby ta getwo generali gakũgĩ kana mũgaka tondũ nĩ maũguo aragweta rĩ andũ aingĩ mĩtwe itũ ti mũno ĩkoragwo ĩkĩrora maũndũ na njĩra ĩngĩ, yes. Tondũ agĩkorwo nĩ ngũtenyeria ritho ndĩrore neo mbeca na ndiramenya ndaneo ciakĩrĩ nĩ kwaga mwĩhoko, ithirwo na mwĩhoko nĩ mũthiru no nake ndagĩtarĩ haha rĩ agatũkanika, yes. Tũgoka mũthuri, yeah. Online mabete hama mũno nĩ ndamona woi ndũke matambũre Tezerek. Tezerek nĩ tũragũcũthia ũikĩtie kamũthuri harĩa gaikaire ũguo Ngai andũ a online makoragwo romba nyingĩ gaikaire this nĩ kũnina ma stress baba. Oh yes, maisha no maya ndorona babake Israel Roberto Carlos araiga tuned, Ann Mungai my favorites, Frederick Mwangi araiga muthure, Muthoni Gituro, Miriam Getao, Blessed Victor Blessed araiga mitambo-inĩ, Joy Joseph Joy, Liz Mathenge, Kameme is also watching. Ginya Kameme gakoko. Gedeji maina, yo ta problem ya head. Kio kila korona ni ndagĩtarĩ. Liz Maina araiga mitambo-inĩ amesomea udriver. Kama unataka driver, naomba unisaidie kusomea tutasoma yako, note that one, Stacy. Agnes Gathoni airitu gagĩtaũ wa wĩra. Hiũhũ wa Wanjirũ ino nĩ register online. Rose Shege ndona, Jesse Shege ndona, Gatũng'ũ ka mũhunjia wa Nyoro karĩ Gatũndũ North, Gideon Jeff Kĩgamba nĩoka, Stephen Mogo, Agnes Gathoni ekore gwĩtagwo Murang'a. Yeah. Tuned from Mombasa International Airport, VIP Lounge, Terminal 2. Hey. John Gethungo. Hey. Nĩgũthiĩ arathika nĩgũthambia arathambia kũu. You can never know. Yeah, because there are two things. So long as he's tuned. No tondũ wĩ hau rĩ. Yes. Kana nĩ kũrĩa ũrarĩa. Doesn't matter. Yeah, ithuĩ twĩ studio wewe kwa ndege. Arathikĩrĩria vio. Very good. Gatũng'ũ ka mũhunjia wa Nyoro nĩ ndaigua mũndũ gũtwo John Mũirũnĩ, Joel wa kwa Mathore, Stephen Von Baba Kelira, OCS Mokash Makush, OCS tafadhali thiĩ wĩra. Evans Kuria kagemi mitambo-inĩ, and Gaita, Jeff Sparks, Triju Osho kwanza Huruma, Mathare, Dhombi Bathon. Nyinyi wote ni watu wa nguvu, mwenyere wa hawaya. Na nuona ginya Joan Shi. Joan Shi kegwa matike kinyire tene na Lydia Mwangi. Na wakubwa CD modo gwetwo Shiro. Na Mwangi Jack na Shiro wa Uhuru Market. The mego kode amona ginya wa Monica wa Kariobangi. Michael Mwaura na Peter Pira. Gona jari beba na Dani Mokolino wake adutu. Tugothi tukimutamburaga inyuothe thutha wa ndagĩka nini. Ndagĩtarĩ Dr. Kamotho kuma St. Bridget Hospital akorwo agĩtwarĩria how to deal with low self esteem. Wow. Low self esteem. Wow. Wow. Ndĩreciria nawe nĩ ũkwenda gũthikĩrĩria hau. Nĩguo. Nuonaga ndĩ nayo. Kidogo. Wona atayukaga mandĩka na Friday. Nĩgũkwĩra thutha wa hema. Tondũ itinikoragwo nawe gũkũ. You are a patient. Na nĩguo ndambũrĩtwo itũra rĩa gwitũ. Reke ngwĩre
Nene ni korona mathaa maria maingi. Na githe ndokirire waima gwaku. Okay, ndigũkararania nawe. Wĩinũke ũconge. Gũtuĩkaga atĩrĩrĩ. Mũirĩtu rĩ nĩ athomaga mũndũrũme na ihenya. Gũkĩrora mũndũrũme ni no tũtũre nawe mwaka mũgima na ndiĩ ndakũmenya. Rĩu rĩ. Koguo ndagĩtarĩ nĩ etĩkanie nani. Client number 1. Nĩ niĩ ndĩ mũrwaru. Arwaru tũraikara ha. St. Bridget Hospital na thibitari wa gĩkĩro kĩa level 5. Ũrĩa wĩ kũrĩa Kiambu taũni o wahĩtũka Kiambu Mall. Na nĩ thibitari wĩna macini cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia ũrigitani na ũgatangĩkĩra mũingĩ wothe we wĩna NHIF ona insurance ĩngĩ o yothe. St. Bridget Hospital nĩ maheanaga motungata ta ma maternity, magakorwo nginya mena well baby clinic nĩ ũndũ wa mwana ũcio waku, dialysis na renal unit, maũndũ megiĩ dialysis, maũndũ megiĩ mĩrimũ ya higo, kũrorwo higo yaku, radiology, atĩ makauga mena fully fledged radiology department na machine ta CT scan, x-ray, ultrasound na makoragwo metayarĩ 24/7. Nĩ wega gũkwĩra niĩ nĩ thiĩte ngathiũrũrũkio thibitarĩ yo yothe na ngakorwo atĩ ũguo ndĩrakwĩra ndĩna ũhoro wa ũma na wĩigĩrĩrĩki. Korwo gũtirĩ ingĩkwĩra kũu nĩ gũte tondũ nĩ wĩnjaragia ma. Ningĩ kwĩna outpatient, accident and emergency services, mena ambulances, general inpatient, laboratory services, waingĩra rabu, waingĩra gwa kũgũra ndawa, mena physiotherapy, mena chemotherapy, nutrition and wellness, tũkarora ũhoro wa mĩrĩre, mena psychology and counseling, na nĩo matũnengerete Dr. Kamotho akoragwo St. Bridget Hospital, na nĩ ũkĩigua nĩ atũtwaraga wega tũkaiguaga session kahoreru ũguo na ndaratũreka tũigue rĩu ta tũgũrũkire ta mũico wa thĩ. Specialist clinics ingĩ mena theater, mena oxygen plant, ICU, HDU na mena newborn intensive care unit. Hora 0785 155 550 0785 155 550. Waburiko na githĩ tũtikiranire nĩ tũgũthiĩ kuo. Ni kũndũ kũthaka piũ. Oh yes. Yeah. Na nĩ maragũtwara Jos Kamala thĩinĩ wa project ĩretwo Eastern Breeze. Kabisa. Broti ici ciĩ thĩinĩ wa Shikoria Mala Joska na nĩ ndagĩka 40 kuma Nairobi CBD. Unachiluko unakuja kufanya kazi huku. Kabisa. Kana ukagũra ũgeterithiria mũgũnda no wamenya no kũrĩa ũrĩaga ndũgũithagia. Nĩguo 50 by 100 ũrenderio 480,000 wagũra cash. Ũkaũbuku broti yaku ũmũthĩ ũrĩhe deposit ya 100,000 na balance ũrĩkie na mĩeri 6. Ona ũngĩkorwo mĩeri 6 ndũkĩrĩkĩtie rĩ. Nĩguo Briko nĩ maragũthikĩrĩria. Nĩguo Magagũtwara site visit every day. Yes. Na ũhoro makĩria hũra 0721 077 077 0721 077 077 kana macerere Jiwa Complex second floor Roysambu kũrigania na TRM. Andũ matwarithĩtie ngari kũrĩa gwa Thomas. Kwa Thomas. Petans driving school. Nĩ ũndũ wa kũmenyerera mũtũrĩre wao. Nĩ nawe ũkemenyerera. Nacio ũkuĩte. Yeah. Na mũndũ wothe ũhũthagĩra bara tũkamwĩra salute. Nĩ ũtĩkaga a lot of confidence. Gwĩtĩkĩra gũthi kũng'eng'ana ũkĩmenya mũtino no ũcemanie naguo anytime. Kabisa. Anytime. Oh yes. Koguo Petans driving school nĩ mareka intakes cia gũtuĩka we not just a driver but a competent driver. Hũra star 483 star ucoke urumĩrĩre makinya nĩgetha tũikĩrie na tũcokererie na ndagĩtarĩ. Loto nĩ marakũhe mweke wa kũinũkia 1 million Kenya shillings. Hau nĩ kĩrĩ hega mũno. Loto mania. Yeah. Loto mitamania. Wewe atĩ ũrainũkia ngiri ĩngĩ milioni. Actually milioni ngima. Yeni. Can you imagine? 1 million Kenyan shillings. 77700 account ekira kameme shiringi 50 weterere gukorwo ukihotana besha vari ati ni 77700 account ekira kameme ekira shiringi 100 peke yake na riu ucoke weterere gukorwo ukihotana 1 million Kenya shillings. Turacokereria na ndagĩtarĩ. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa kameme kayuka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Nĩ ngatho nĩ gũtũthikĩrĩria
we gwe goko Kenya na kurea na Kenya ni ngatho we uratwandikira ona we utarahota gutwandikira ni undu wa itumi ngurani. God bless you so much. Nie njitagwo Baby Top Geto General Gakoge kana mugaka. Ndagitari hana muira gubangirwo online yake ni kairitu gaka gagwitwo Shirwa Digital Niguo Dr. Kamotho nigwiraga ni counseling na psychology counseling psychologist. Mundu tutwaraga ndagitari tutwaraga wega muno. Agatutwara wega Bio no ira ngeinuka ri ni ndiracemanirie na murugamiriri wa andu metagwo Reki Squad. Icio ni bira ni thigari ni special etagwo battalion. Gikosi kiuru muno na gucuti Gikosi riu kiria kitigiritwo muno hatire kware mandu othe muito kurutwo ri. Yes. Waririkana uria mekire na haha Dufoot ni D-suits kana Westgate. Yes. Na tie ingi makorogo ta 2,000 na ni very expensive to train them. They are ahead. Ni aria metagwo sharpshooter. Jigua maturainagirwo Israeli. You know. Makagerera kuria guothe gwetagwo wa Saitani. Yes. Makauga wa Saitani magathi kwa Ngai. Yes. Magoka riu ti andu makome muoyo. Ni andu. Ni andu. Riu ndirakerere na wa nene acio. Ngenda kumurehe njorua ya kothi. Nigetha tukiigua andu acio no andu. Ni egwitikira. Ona ni egwitikira na arietikira. Njorua ya kothi turehaga muthenya wa rucio. Na rucio twina part 2 ya Evangelist Rusi wa Ngujiri nigetha turikie. Niguo. Riu ngihanga njorua ya kothi nigetha ndagitari oerereri. Riu ndui no nginya ngakemba gugithikiriria hanini. Ngikirehera muthikiriri ma oguruki. Ndio ni njue we mucungugia. Wewe chunguzaga kabisa. Ndi ndiramwirire inuka. Niki? Tutikwenda rugano rwaku. Niki? Atiriri. Ate? Tuheaga maundu mangi we. We. Andu acio reke ngwire tukamahoyagira. Ni aciari. Niguo? Ni our brothers. Niguo? Ni muthuri wa mundu. Kabisa. Ni mwana wa mundu. Niguo? Andu emetagwo a security. Waigua CID ni mathi kurwa. Urarwa na mundu urenda gukunina uhurite bomu na werenda gukua. Ni nderagwo ni guka kiguya ni kiuru kirwa nakio to no gikuguthe uru. KDF aya twitaga mbirarũ citũ. Our police mundu wothe wa GSU. Yes. Andu acio nderenda kumera ni turi mahoyagira muno. Reke skudi na nigu tumetigirite we. Maundu maria andu acio mageragira. Nikio waigua matienda kwaria muno. Riu marathi na kuria ramu marwage na Al-Shabaab andu maraikia nduthuki. Riu ni rugano is better when not spoken. Tukamahoyagira Ngai na tukamahoyagira Ngai. Ngira mwiri okia tuhega kuota tu ndakatuhe rugano ruo. Nigugutwara we akuhe. Tigana na muthikiriria wa Kamembe. Ngienda tukaigua turi ingi twakua ri tukue turi ingi we. Ndagitari. Yes. Kuyana atia. Ndina uru wa kirumba. Ni ukinyire wega. Ni nginyire wega. Na kuria kwanyu St. Bridget ni kwega. St. Bridget ni kwega. Yes. Director Steve ndakiri oro hau na wadia. To marakirugamirira thibitari. Yes. Na ndagitari no marakiruta wira. Oh yes. Na nurses. Yes. Andu othe nginya ngacida camania nake atengereti ambulance. Oh yes. Ithuothe turi o wira-ini kabisa. Ona ni urakinyona ndikire haha. Ni ndakuona. Na ni ndigikoretwo ro kuu ngigithikiriria rwaru. Yes. Na no ndiraumagarite hanini. Tondu show ici tureka kwina andu maraigua uria turaria ni maundu mega. Yes. Magatwita makanitha-ini. Taru ni ndiretitwo family clinic kanitha wa PCA Murang'a town. Ni reverend egwitwo Charles. Yes. Kamau. Na ndiragithi kwariria andu aria makiri kihiko-ini. Tondu kwina ndigano nyingi muno. Yes. Riu na Saturday ya tariki 19 ni ndirathie na athuria a Kasarani PCMF. Mukawa wi kuria ngwicira ni hakuhi na Tala. Yes. Haria Kamuru hau mbere. Riu tutikirio maundu-ini macio. No mawira-ini macio. Nigetha turore andu aitu. Yes. Andu aitu maririo. Wakeigua tundariri turakuhurio kamenya haria ororete no rio ngika. Niguo. Riu session ire ingi tugubanga. Yes. Ni aguthie kambeo ya Reki Squad. There is no problem. Ciana icio maundu maria cigeragira. Ciana cia atumia. Yes. Oh, you have no idea. But anyway, ithie muthikiriria wa Kameme nigetha turore uhoro wa dealing with low self esteem. Muthikiriria ndakugeithia o haria uri. Na ndaku welcome thiini wa session ino. Umuthi turari uhoro wa low self esteem. Yes. Na nigugikianjiriria na kumwerethera na njira nguhi. Na njira very simple.
low self esteem ni kuga atia low self esteem ri yes ni kwimena kwinyarara kuigua to tari mundu wina bata thiini wa thi na mundu emenaga kana akenyarara kuringana ikiraratiri-ini ri riu korwo ringi ni ta muiritu akaigua ti muthaka wega koguo na ndangi deserve kuona muthuri mwega okorwo ni mwanake onake akaigua ti handsome enough no horo ucio wa kuigua wina utingia kung'eng'ena na rimwe ri undu uria interesting horo-ini wa low self esteem ri ni ati sometimes it has nothing to do with maundu maria wina mo kana maria utari yes ni kiundu kia na thiini ona muiritu no akorwo e muthaka nena low self esteem yes ona mwanake no akorwo e very handsome no na kou thiini ni ta gukua na thiini yes low self esteem ri ni ta gukua na thiini na kiundu kiu gia gukua na thiini ri ni gitumaga mundu finally akue riu gukua gwa biu tondu emenaga akaga gwika maundu na akagia na njira ingi cia kugeria kwiukiria citari njega finally ugakora mundu ucio ni akua riu na tungimirora ta Africans ri gwiciria uguo twa colonizirwo ri ni ta twageire na kiundu gia gucokio thi gia gucokio thi tondu nuona na muthungu aturutire Ngai ni muthungu tondu no ngirora mbica iria tucuragia nyumba cia Ngai ri tucuragia mbica cia Ngai muthungu na ona Ngai mangi tungiuka na Ngai korwo no makorwo mari eri umwe muiru no ngi mweru ri tungienda muiru ta ithue uyu muiru ri tungiona atari Ngai serious uyu muthungu niwe kuonekana eki no shaitani tungirehe shaitani muthungu na shaitani muiru agitweka uyu muiru uri oronekana serious devil ni uriku niwe muiru riu ukona atiriri mundu muiru ni ari kaundu kau ga gwicokia na kuigua muhinyiririku haya ungicokorore ona gikuyu-ini ri gikuyu kiugaga ati wakumbana ombanaga na gakunia koguo no ukorwo nginya nduri na maundu no ni witikitie na ku thiini uyu wiragwo ni ombanaga na gakunia ri ni mundu nona nginya ndari na nguo njega yes na ni aracinda mundu wina ngari na kikari kinene gitungu gikari gitungu ona no umbe mundu wikirite sport shoes na kena sport car no mutunye no mutunye muiki andu maigaga ati ni korogwo andu marigagwo ni ati akorathi na mbere kumbe ka mundu gaka kena sport shoe ni keitikitie muno ni kuitigia riu uyu ungi ringi ona eno sport car ri ringi ni kuheo aheirwo kana akigurirwo ni ithe riu ni mundu uteitikitie riu maundu macio makwaga kwitikia ri ni mo riu turenda kwaririria na thiini nginya wa kirikaniro ri kwina andu aingi muno nginya kirikaniro-ini mateitikitie kujiamini tariu ungithoma uhoro wa Jeremia ndeitikitie tondu riria eragwo ni Ngai ati itakumbite itagwikirite ndaini ya mamu wanyu ni ndakuwiri na niho ndagucagurire utuike munabii ri Jeremia nginya ni eraga Ngai atumwo akera Ngai atiriri ati am too young ndi munini riu ndareitikia tondu ni munini agicoka akiuga na nginya ndoe kwaria ati I don't know how to speak riu Ngai akimwira atiriri nie ni ndiragutuma na message ni yakwa na ndiragutuma kuri andu akwa urarehe maundu maya maingĩ witikie ungirora nginya mutha ndeitikitie ati ni agukiria andu tondu nona nginya ni astamaga na nikio nginya eraga Ngai ati ndoe kwaria agatondoira ni atondoiraga arabu ona idea ino ya kurakara akahurithia maathani thiri yonanagia mundu utareitikia tondu kuringana na uria okanitie na ciana cia Israeli ri korwo ni eitikitie ri ndangiari na mathina ta macio riu koguo kwaga kwitikia ni kiundu kiuru tondu na nikio gitumaga wone airitu amwe magite na thina uyu wa kurega kuria irio tondu ringi mundu ndarenda kunora wanyita hena gabiga ureka atia urandiri nako riu ona kwi hindi ingi mundu anoraga ningi muno agatuika wa raudi hau anga ni hona ni ndirokira ni ndega kuria ndikagie gata ni riu ukona mundu athumburirwo ni gata ati gatiroke muno ni tugire ithuothe njiguaga amwe makimeta matairi ukona mundu ndarenda kugia na gitairi riu uhoro ucio wa matairi macio ni matumaga mundu eki ati agie na low self esteem na kira kiratuma muno nyende twarie uhoro wa low self esteem ri andu aria makoragwo na high self esteem they do very well wira-ini wow taru nuona ona tiga ni kuga urauga
we ndakorora ri self esteem yaku ya wira ni ikoragwo iguru muno tondu ni wendete uri ureka. That is one thing. Self esteem wina self esteem ri ni uhotaga kuruta wira wega ona thiini wa family. Muthuri wina high self esteem ri aroraga mutumia wake wega na ciana. Mwaga gwiciria ni urathikiriria hau. No ngiona muthuri aratinda akiumagaria athuri aria angi hwaini ndarenda kuinuka ri ucio ena thina. Ni ararega guthie mucii tondu ena low self esteem kabisa. Na nikio athuri matindaga makiumagarania ugakinyia mundu gwake agakwira reke nani ngucokie uguo to matirenda kuingira nyumba. Wagia na low self esteem nginya guthondeka aratari is a problem. Wagia na low self esteem ona community tondu ni ikoragwo na mahitaji mayo ndohotaga kumiteithia. Koguo gwiciria no nyambe nginyie hau tondu andu ni ma understand uhoro wa self esteem ni kwaga kwitikia. Na ni kuri nyamu tariu ni kuri nyamu ino yitagwo atia na Gikuyu peacock. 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 Githwairi njiguaga gitwa tausi. Ungiona nyamu iyo ri etembeaga ri inajiamini. Riu ni no njire mundu aikare ta ki ta peacock. Ikarata tausi. Ukoragwo witikitie tondu wa riri the Bible says you are unique and fearfully made. Na Ngai maundu maria mothe ombire ri ni kuuga ugaga let there be light gukagia na utheri. Uguo ni kuuga ugaga no gwakinya mundu ri ndaugire let there be Adam. Adamu ni kumumba mumbire na ki. Koguo epitome the peak of God's creation ni mundu. Mundu ni mukari ginya gucinda bomb tondu bomb ndingithondeka mundu no mundu no athondeke ki. Ni uthondekaga bomb. Riu athikiriria mamenye wi mukari gucinda ki bomb. Riu mundu eitikie. Riu gwiciria no nginyie hau tuthie hari types. Tuguthi mithemba-ini ya self esteem na ni waiga wega tondu ona ni uthiaga handu mwe metha-ini ugakora he mundu utakauga kaundu tondu ndaretikia no uige kaundu gakorwo ni kega ndaretikia. Eni onaga riri onaga tu idea twake ri ti wothi. Ona gukire mundu uthiaga kuhoya ukaigua kiuga mwathani ni ukini ndikire ogithegethege oro uguo. Na twagirwo na guthiaga he Ngai twina self esteem ya iguru. Ogetikia Ngai ni agukuhingiria. Ni akirwo tumbite na ni atuwi na ni atwendete. Riu horo ucio wakugaga ati uri ogithegethege oro uguo no ona Ngai ndombire githegethege. Ombire mundu serious. Siri wa huko. Ona maundu macio ati no nginya wiragwo ni andu ati we beautiful niguo wigue wi sawa ri. We beautiful compared to who? From the word go, everybody is beautiful because you are created in the image of God. Ona tutigae gwiciria ati karaya Ngai ne Ngai ne mweru. Ngai ri you are created in the image of God. Agikorwo wewe muiru God is black. If you are green God is green. Orio huana you are created in the image of God. I love that. Na mugako nawe no nginya ngwire tondu urarugamirira thuri haha ati nginya muthuri ndukana maki ati tondu ndirerwo ni mundu wi handsome tondu kuringana na Ngai all men are handsome tondu gutire mundu wombirwo ni shaitani. I love that. Ona Wanjiru wa digital amenyage oguo Stacy umenyage atiriri ona wi kairitu ona utari urerwo ni mundu we beautiful. You are because you are unique and fearfully made in the image of God. Exactly. Tuthie mithemba ya self esteem. Mithemba ya self esteem ri tu kumirora ni mithemba etatu. Na muthemba wa mbere ri kwina mithemba iri itari miega na wa mbere ti mwega. Nino twitaga overly high self esteem. Nino ya riri kwitikia beyond the normal. Kwitikia muno andu acio meitikitie muno ri they feel they are superior. Ni andu acio mokaga oroda mundu nginya okorwo ni mutumia waku agwitaga we muthe we ukira ng'ombe no gikombe ngukirire cai tondu wi kururagia ta ni nyonaga ta wari supposed gukorwo we ndingoingo igwe nona. Riu mutumia ungihikia mutumia wina overly high self esteem aguguterrorize na nimekiraga andu aya angi low self esteem tondu ni akurangiriria. They are actually arrogant. Very arrogant. Na undu ungi makoragwo naguo ri makoragwo me entitled tondu angikorwo riu nginya ni mutumia waku angikorwo keria na mutumia ungi no aguthe mutumia ucio ngudi kana akuguthe we na kurio ni uramenya uyu nu uraria nake ni wamumenya ndenda wabatie microphone yaku hanini ni wamenya uyu nu mwi nake
riu kiundu ta kiu gia gukora mundu ucio ni ena iyo entitlement itikitie biodi uria wagirirwo gwika atia kwitikia ona ni amatengeragia nona kwi andu matengeragia ngari nginya ona ndereva ingi cigeka cikari gwatirire ucio kai athi kwa wainga athi gukua riu ucio itikitie biodi urona nginya uria ngari iyo yakondo nayo ni irarega ni kuringiririo iraringiririo riu kona mundu ucio self esteem yake ri ni hitukitie ni murwaru alafu ri riu kwina ino turadiri nayo low self esteem ino ya kwinyarara kuona nduri mugi enough, you are not handsome, you have nothing to contribute thini wa muturire we uri o mundu oguo tari serious ona wathie handu ndungiruta idea tondu wonaga ka idea gaku ni ka wana nona aya ni wana kiaria matahotaga nginya kwariria iritu nio mabindaga ringi agucie bangi niguo athie ari na muiritu kana kunywa joy you see riu ni mundu ucio wimenete iyo ni low self esteem na ici igiri ni njuru alafu ni turi riu neno ya gatagati neno ni ndirenda tugie nayo tukirikia itagwo healthy self esteem. Healthy self esteem ri ni ria ukoragwo na a balanced ukagia na balance thini woria wiyonaga ndwitikitie beyond na ndwagite kwitikia wi hake gatagati neyo riu ni itumaga mundu akorwo okay na niho twagirirwo kurora tutikaitikie turange andu angi kana twimene tutuike akurangwo tondu kwi andu angi riu low self esteem ona handu mundu arenda kurangwo ri no gukoma arango akoragwo kiria akoragwo huona kamati o handu ona mundu urenda gutema tahiko negera ni urutaga maira maria matari mega tonda etikitie oh my god very good to the ha obstacles ri to healthy self esteem exactly niki giki kigiragia tugie na healthy self esteem undu wa mbere ri iria yagiriire ri undu wa mbere ni riri tutikoragwo tuki understand tumitaga lack of self understanding nduremenya kwaga kwimenya ndirakwira kuringana na uria Ngai akumbite ri ko takiri mundu wa bata muno ta imagine ciana cia nyamu iria nene muno muruthi ri citagithiaga kanitha na ciana cia binadamu ni ithiaga kanitha imagine tondu Ngai ni endaga andu makamucokerera wanyita riu koguo ri mundu akoragwo kindu kia goro muno kindu special na ungi understand uguo ri no menye power iria ukoragwo nayo ri ndugikorwo wina thina tondu ona mundu rimwe aregaga gu succeed life-ini ni kwaga kwiyitikia wakuona thini no ungi understand no na wiki atiriri tondu kindu kimwe gitumaga andu magie na mathina ri ni kwigerekania na andu angi wanyita o mundu ni ari kiria giatumire Ngai amurehe guku thi andu ni matwikire copycat iyo niwe ratuma andu magie na low self esteem tanu mundu angenda kuhuana tawe ri no egutuika number 2 tondu we already we number 1 so anytime you are trying to copy another person you cannot outshine that person ogutuika ki number 2 no watuika yourself tondu arakofia niwe peseta exactly no watuika yourself you are number 1 there is no competition urage compete now tariu mugaka ri no ugi compete gutuika mugaka tiga mugaka no mugaka ona ni ngigeria ri ona ndagitari itangikihota kumukinyira guka namba 2 na we hakiri theri na we ndagitari guka namba 2 koguo no njiri andu atiriri matige gukofania mundu eitikire na muno mundu arore kiheo giake tondu gutiri mundu Ngai ombire akimurehe guku thi atari na anja ya kaundu fulani you are unique and fearful na he anja utukuwire na no yo ngika atia ungikorwo nayo ungikorwo nayo ona tari mundu angitua kungofia agutuika namba 2 true tondu number 1 is already there undu ucio ngiri utumaga tugie na mathina ma kwaga kugia na healthy self esteem ri ni uria twarerirwo ungicoka kwanyu mucii ri ni twarerirwo ni aciari mari na mathina ringi mamu wanyu ena ciana 10 na baba wanyu ndari wira riu nona mucii ucio ku ni ta military camp irio citiraigana urona ringi muciari tumai turia twikiritwo riko marugi merugwo ni tumai tunini na ciana ni nyingi na no ciragamba haha riu gakora atiriri riu kuu ri ni tondu wa ngaragu ringi ona gukoma ona gatene nginya andu makomaga uriri umwe anake magakoma na kuria rugongo na iritu mwena uyu ungi
andu magikara mikarire te ori no expect magie na high self esteem no way maikaraga memenete kwi ndi mundu ekiraga nguo ndaruku ni nyonaga rimwe mukirehe ino itagwo TBT ukona mundu haria umite njorua ya kothi ukona tubica twa mundu twa tene uria ahanaga oiguaga andu angi makiuga tumetoka mbali andu maugaga tumetoka mbali tondu wa riri mareretwo na mathina na riu maundu macio ungireka kuma overcome ri chances ciaku cia kugia na low self esteem ri are very high. Undu ucio ngiri ni inability to cope with traumatic past experience. Yes. He maundu mundu ageragira munini kana in the past magakugiria uhote kugia na self esteem njega. Tariu muiritu uri wanyitwo kia hinya munini mundu ucio ona hika no akoragwo na challenge thiini wa kihiko giake angikorwo ndahotete kuona ndagitari therapist ukumuteithia kuhota gwika ati ku overcome that problem. So maundu macio magukorwo ni ugereire kiundu kiritu ri thiini wa muturire waku ri ni makugiaga tariu na andu aria mari maguthana na ngari uthiaga ugakora mundu ringi agikaya utuku ni arahahuka nona riu kiundu kiu ni gitumaga mundu agie na mathina ta macio. Undu ucio ngi negative comments and comparison made by others. Tariu ungikorwo we muciari no rati ndogi compare ciana ciaku na ciana cia neighbor ciana icio ciaku uracienderia low self esteem ati inyuĩ nuona uria mukoragwo na giko muregaga gwithamba ta ciana cia ng'ania ona muthuri agikompea mutumia wake na mutumia wene na mutumia wene riu nuona we uturagia kiwigi kiu wikirite ona nduthondekaga gacuiri ta ng'ania nona riu mutumia ucio uramwikira low self esteem ni uru muno gukombea mundu na ki no ri onge ona mutumia agitinda akira muthuri ati ndahuona ithe wa ng'ania okaga akuite nyama na we ukaga urugamite na gatheti ya people na ne abure nena kagatheti kau riu ona muthuri aiguaga atiriri ndugithio kahikio ni ucio anytime you compare someone with the other one mundu afiraga atiriri ugithi gwiki uthi kwi mundu ucio ungi iwe ngi nayo ni riri niwe mwenyewe wi compare na ki na andu angi tariu wahota gwikora we muiritu ukona ringi na guko gukiragwo tariu we mutumia ungi ndiraiguaga akiuga mbu ati arethambaga uguo araitikirwo ni mai mahiu arahia kero riu araugaga mbu akauga ngai wacina irio cia thuri ona tikaba ingi akihia handu hangi riu nona riu rigithe ndekura riu aranjia gwikompea nangi ati riu kiake tondu giko gikihiu ri kero giake ni kiahia aguthii kwi ungi eguthii kuri ungi riu ungikompe oguo wikompe na andu angiri ona kwi andu angiri ngi ukona ati ararora mwiri wake akona hena kindu aumitwo kona ringi ni nyunjuri ati ena munini kaigwa mundu emenete ngai na no ndoro ri na no ndoro tu wagirirwo gwikira ri wekirire watumirire kanini urona mundu ucio ri ni aragia na low self esteem ona ire tumatekera nguo nguhete mena maguru moru compared to whose ona riri wira wa maguru githiti tukututwara kuria turathi wekira nguo who every day ati wina maguru moru na riu ona andu amwe matiendaga kumenya maguru uria mahuana ta korwo ni akwendire tondu korwo ni maguru makiroragwo macio moru ri kwi andu matangikibuatagwo ni body so no maundu macio ma kwimena gwicokia na thiini undu ucio ungi ri ni kugia na unrealistic expectations gutire kindu kiuru ta kwigirira maundu utangihota Ithu tirarĩtio horo wa mundu uragura V8 agacoka akamipaki kwa neighbor nona mundu ucio ni arenyarira chances ciaku cia kugia na low self esteem ri wagurire ngari na yathukia betiri nduhotaga kugura riu andu oiguaga makiuga atiriri kwa ng'ania ri thae mwende kinyite agikorwo matire maratindika ki ngari yao riu rathi mucio ucio ugakoragia mutumia na ciana ni magire icoka ni gutindika ki ngari ukarigwo riu ngari ino ri yari yake nona riu maundu macio maundu macio ma kwigirira maundu maiguru ri chances ciaku cia gukurehera low self esteem ri are very high ona gukire mundu woyaga runi aramenya kuna ndangihota kuriha ugacoka ugakora finally ni eka atia ni ataho wicira riu no tukinye icio obstacle icio ni njega very good tukuingira effects of low self esteem no mbere yo ni ndirenda gukwira kwa loto kwina loto milioni kana loto mania uinukia 1 million Kenya shillings
77700 account wekere kameme ucoke wekere ciringi 50 na winukie mbeca vari na turio hau Akenya no marateta ni garama nene ya uturo ona thengia ya gutiruka kwa thogoro wa irio cia migunda macio na mange maingi Dan Wainaina ni aguka thutha wa ndagika ciganona na kuo kwa roto inukia milioni 1 na ni hau ithaini riu 77700 account ekera kameme wekere ciringi nginenge ciringi 50 tuhutie effects of low self esteem. Gwicira ni wega turore effects niguo andu ma understand low self esteem ni ri mathina. Yes. Undu wa mbere mundu wina low self esteem kuingirio maundu-ini moru ni very easy. Yes. So you are vulnerable to risky behavior. Yes. Chances ciaku cia kwanjia kugucia fangi ni very high. Tondu o andu maroka na kiundu marakuonia no ukaingira kuo ukaingira. You just swim with what is there. Exactly. Nikino na andu aya nita marakuhe sense of belonging, sense of importance and koko on gukoni tondu we ni wimenete ri woni ukawendo ni mikora ri ugakora ni watonyerera kiundu gitari kiega ona tuiritu turia tukoragwo na low self esteem ri chances cia guciarithio ciana nyingi ni andu ri are very high. Yes. Tondu mwanake urakuhenia ni akwendete ni uguo ona wonaga atiriri ndirakimurega niki tondu we ndwitikitie riu maundu macio ma gukorwo na low self esteem no matume unyarirwo muno ni andu uingirio maundu-ini matari mega. Haya undu ucio ngiri uhuthirwo uru. Yes. In fact no amiputu wega uhuthirwo undu ucio ngiri nuona uguo uiguaga ni kugiaga na recruitment ya rebellious gangs. Yes. Mundu akaingirio maundu-ini mo Al-Shabaab yo radicalization maundu macio mothe mokaga tondu mundu ena low self deetikitie riu uroko ukonio ni andu aya atiriri wane ukimucingari no heo ta 500 wewe sawa na ogetekera ucoke wikire nguo cia jeshi riu no kuona we sawa muno riu iyo ni effect ingi ya low self esteem. Effect ingi ni riri ni identity crisis. Yes. Nuonaga andu mageragia ku embrace personality itari yao. Hena muiritu endaga gutuika exactly tawe arakurora akona we niwe good version yake akerega nayo niyo twitaga identity crisis. Kugeria gutuika ta mundu uciogi ta mundu ungi kona ka mundu na karaikara Islamu-ini gekirite makuo ati ni MJ nona na nginya nyamu iria ciake etumagirira guku ri ciake ni cia mikepe atumireire riu no cio ni bwaraga. Yes. Haya enu ege nino ya gutinda ukiiguira tha self pity oiga etereire ngai oi mwathani wanyimire pio ukinyima uthaka igwe ati arume gutire mundu njarageria ona ni thiaga kanitha-ini kaigua mutumia ungi anjira atiriri weri ugaga ati tumire ni ndaumirire ndionaga mundu ndona riu ukona mundu ucio beside kuumira no nginya ukorwo wikite atia witikitie kwitikia ni kindu kia goro muno otherwise watura we kiria we gapate-ini ga kwiguira tha we uguthi kuona mathina tondu na we murutwo ungikorwo ndura understand subject wega ucoke we iguire tha ni gufiri wikaga atia ufiraga ona muthuri uria iguira tha ndahotaga guteithia mutumia wake kana ciana ciake. So self pity ni effect ya low self esteem. Ewe ngitumaga mundu akorwo ari na low self esteem ni poor performance. Nitirira hau poor performance. Poor performance. Tuguthomera mohoro Dan Wainaina haha tucokererie na counseling psychologist Dr. Kamotho na turaririe horo wa dealing with low self esteem thita kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayuka muingi ukireherwo ni Isuzu NQR lori yako hitoka ya macani no iragera ai kana tikwenda tono kinyo ke kwa kiti macani ha rugo kora ari mahiga ona rege ngari ciroka gatakurite cigakwama no guthe icio gwe hana at least a political culture of poor promise keeping has done significant damage. Naona watu wale wamechelewa, nikaona uso yake nikajua hapa kimeumana. Mimi boss nachunga kazi yangu. I've been late in your meeting one day on. I will be expecting a written explanation and it should not include matters of traffic. Weigiririku no shaba
Kenya no marateta nĩ ngarama nene ya ũtũũro ona thengia ya gũtirũka kwa thogora wa irio cia mĩgũnda na hĩmbĩria ikothi cia moko andũ ethĩ no marahinyĩrĩrio. Nĩirĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge maya nĩ mohoro ma thaa thita na nĩ cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina. Minista wa ũgitĩri wa bũrũri Kindiki Kithure nĩ arũgamirie mĩhang'o yothe ĩrĩa ĩrakuruhanio na mũbango wa World Coin kũrĩa andũ makoretwo makĩandĩkithia makamũrĩkwo maitho na thutha ũcio makamũkĩra marĩhi ma ciringi 7,700 kũringana na ndũmĩrĩri kuma wabici-inĩ ya ministry ya ũgitĩri. Mĩhang'o yothe ya World Coin nĩ ĩrũgamĩtio nĩguo kũmũrĩkwo kana mĩhang'o ĩyo ĩrĩ na ũgwati wothe kũrĩ mũingĩ. Kũrerĩkana atĩ gũkinyĩria rĩu makĩria ma Akenya 350,000 nĩ mamũkĩrĩte kana nĩ marĩkĩtie kwĩyandĩkithia thutha wa kũmũrĩkwo maitho mao na njĩra ya kũhũrwo mbica na thutha ũcio makamũkĩra ciringi 7,700. Tũtige na icio. Ona thengia mathogora ma irio imwe cia mĩgũnda gũcoka thĩ, mũingĩ ugĩte thogora wa mũtũrĩre no thiĩte na mbere na kũmahatĩrĩria nĩ amu biacara nyingĩ ikoretwo igĩtherema. Onjoria amwe mwena wa Bulbul gũkũ nĩ Kajiado ya rũgongo maugĩte ngarama ya ũtũũro ĩthiĩte na mbere na kũritũha kumana na mathogora ma igũrũ ma indo itiganĩte cia mahũthĩro. So katika hiyo mwaka tuko na taabu sana kama wananchi na bado tutaumia na tutazidi kuumia sababu hatuna chakula. Angalia sasa kama sasa tunaambiwa by next week ama tomorrow starting week wanatuambia sukari tunaenda kununua na 250. Haya unga ndio imekwama pale 220 230. So tunashangaa tunaenda wapi? Badala ya kushuka inaenda juu. Sasa imebakia tu kwamba tuamini Mungu tu maybe afanye miujiza. Thitima iguru maundu maiguru reke tuge uguo. We riu yatinde kwetinde kagenge. Tuongererwo thitima muno tugupindi na ithuĩ twikerie mũrigo ũcio kwĩ customers tuongerere bei ya gũthĩa. Kũngĩthio ũguo andũ nĩ megũcokera rĩu ũkore mũndũ andũ magũtuĩka marĩaraga mahuti tondũ mbeca gũtirĩ. Na mbeũ njĩthĩ nĩ marathingatwo metheme gũcagũrania mawĩra gũkĩrĩkana aingĩ ao marenderera mawĩra ma wabici. Ithenya-inĩ rĩu andũ ethĩ marathingĩrĩrio mekĩrĩre harĩ kũmatha ũũgĩ wa kothi cia moko nĩguo mahote gwĩturĩra mĩeke ya mawĩra. Kevin Kimaro, mwandĩki witũ wa mohoro Kajiado, arĩ na riboti ĩno. Rĩrĩ namba nene ya mbeũ njĩthĩ thiĩte na mbere na kũgirĩka kumana na wagi wa mawĩra rĩu nĩ mathingatĩtwo kũhĩmbĩria kothi cia moko amũ nĩ ikũhota kũmatirithia kuonaga ũboco wa oro mũthenya. Martin Kimemia nĩ mũrũgamĩrĩri wa Neotech mwena wa Matasia Kajiado ya rũgongo akiuga aingĩ manyararaga mawĩra maya kumana na gĩko ĩndĩ akiuga gĩko gĩkĩ nĩ kĩmahotithagia gũkinyanĩria maũndũ manene mĩtũrĩre-inĩ yao. Andũ matige kũrora kũira mawĩra na mahĩmbĩrie mawĩra maya ma moko tondũ nĩmo matikarĩte. Mawĩra ma wabici nĩ mathirire na rĩu mũndũ akorwo akĩbundithia ũgathiĩ ũkanyitĩra he mũndũ ũrahota kũruta wĩra agĩkorwo wa kompiuta agĩkorwo wa gũthondeka kompiuta kana wa kũhũra mbica cia video. Wamenya wĩra ũcio ndũngĩaga kuona mũndũ ũrakũhe wĩra koguo nĩ ũrĩonaga mbeca cia kũhota kwĩrora mahitaji maku. Tukaira mbeũ njĩthĩ matige kũrora gĩko na matige kũnoga magerie mũno mahĩmbĩrie kothi cia moko. David Murinka kuma mwena wa El Paso Gong no arutaga wĩra wa gũcina waya cia ngari augĩte wĩra wake ũkoragwo ũrĩ mũingĩ no ĩndĩ aruti wĩra nĩ anini kuona mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ nĩ maregete kũhĩmbĩria kothi cia moko. Ndarĩ nĩ maretigĩra wĩra mũno tondũ matirahota wĩra ũcio. Mũndũ oka haha arĩhĩrwo school fees akaruta agacoka akora no rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwĩthanĩra mũingĩ mũno tondũ rũtihotaga wĩra ũcio. Aya kuma na kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ nĩo mahotaga wĩra tondũ nĩ megũka na agatoria wĩra na agathiĩ kana akandĩkwo wĩra handũ hangĩ. Handũ-inĩ ha Kameme kayũ ka mũingĩ kuma kaũntĩ-inĩ ya Kajiado niĩ njĩtagwo Kelvin Kimaro. Mũnini wa kamishna wa Transmara ya ithũĩro Mohamed Mwabudzo nĩ orĩtie aciari hamwe na arutani makorwo marĩ maitho arĩrĩ arutwo makirie kũhinga thukuru na matigĩrĩre gũtirĩ arutwo mekuonekana magĩterereka matũũra-inĩ. Mwabudzo augĩte atĩ arutwo amwe mekuruhanagia na mĩgendere mĩogomu kumana na aciari kwaga kuigĩrĩrĩka. Nataka kusisitiza kwamba shule huenda zikawa zinafungwa kufikia tarehe 11 na ni himizo na shindikizo sana kwa wazazi kuhakikisha kwamba wanashughulisha watoto manyumbani. Tabia ya watoto kurandaranda mitaani tunaipiga marufuku na tutachukua hatua kali kwa wazazi ambao watakuwa na utepetevu wa kutowashughulisha watoto wao manyumbani, kwa sababu masomo sio shuleni peke yake. Hasa kwa mtaala huu wa CBC watoto wanafunzwa sana kuja nyumbani na
kusaidia wazazi. Kwa hivyo wazazi mpangie watoto ratiba ya kazi ambazo watakuwa wakifanya ili waweze kujifunza. Imekuwa na vijana ambao wamezembea sana, hasa wale ambao waliacha shule kwa sababu hawakupata usimamizi bora kutokana kwa wazazi wao. Mangĩ mohoro ũkũmamũkĩra ciahanda thaa mũgwanja njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Wareherwo nĩ Isuzu NQR. Niwe wina deposit ya 230 no wigurire rori njerũ chua ya Isuzu NQR na mwambĩrĩrie kũruta wĩra waku nayo. Ndeto njega makĩria nĩ atĩ ũraheo mweke wa kũruta wĩra kwa ihinda rĩa mĩeri 3 ũtarĩ ũrambĩrĩria kũrĩha. Ũyũ nĩ mũbango wa Isuzu gũtigĩrĩra nĩ wagacĩrithia wĩra waku. Biashara haingoji. Sherera dira wa Isuzu hakuhĩ nawe kana ũhũre 0800-724-724 wĩgĩre rori ya Isuzu NQR ũmũthĩ. Isuzu NQR, available for immediate delivery. Kayũ ka Mũingĩ, Kameme. Kayũ ka Mũingĩ, Kameme. Igana rĩmwe gaturumo ĩmwe Kameme FM. Ceceni itũ, Kameme. Noko gatikagia, Kameme. Igana rĩmwe gaturumo ĩmwe Kameme FM. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ, tuthiĩte wega tũgĩcanjamũka. Daktari arĩ haha, tũrathi tũinĩkĩrĩirie ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, na mũthenya ũmũthĩ tũraria ũhoro wa dealing with low self esteem. Twĩtĩkie, wow, nĩ kwĩtĩkia, tiga kwenda gũtuĩka namba igĩrĩ, tiga kwenda kwĩgerekania. Dealing with low self esteem, twĩharĩa ha poor performance. Poor performance re. Ici nĩ effects cia low self esteem. Effects cia low self esteem. Mwana ũteĩtĩkĩtie re, ndahotaga gũperform wega cukuru. Kana wĩ primary kana wĩ secondary ona university. Angĩkorwo ndwĩtĩkĩtie ndũperformaga wega tondũ wa rĩrĩ. Ndũngĩhetũka. Ona kĩũndũ ũtana understand mwarimũ agũthomithagia rĩ. Ndũngĩtĩkĩra kũria kĩũria. Ndũkona ndũranyita. Ndũkona ndũranyita. Yes. Na nĩ wamenya Gĩkũyũ kiugaga mũndũ ũragia njĩra ndoraga. No rĩu andũ aingĩ kaba atinde akĩgiĩka the whole day. No ndakae kũria. Rĩu nona ĩyo wĩna low self esteem, chances ciaku cia kwaga gũperform wega nĩ very high. The other one re, another effect ya low self esteem re, nĩ kũremwo nĩ gũtonyana na andũ wega. Tondũ wonaga you have nothing to offer. Tondũ nawe ndũngĩenda mũrata tu atĩ aroka agaikara atĩ okaga gwaku atĩ kuona video. Atĩ ngũkĩte kuona movie. Nona rĩu mũndũ tocio ndaragũteithia. Rĩu nĩ kwendaga mũndũ ũra add value thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Rĩu mũndũ wĩna low self esteem re, chances ciake cia kwaga gũtonyana na andũ re are very high. Na ngwĩciria effects no tũkinyie hau. Rĩu tũthonge hau hangĩ. Tũthiĩte wega. Thank you so much. Signs, dalili cia gũkorwo atĩ we wĩna low self esteem, ndũreĩtĩkia. Dalili. Rĩu ici andũ nĩ ngwenda mathikĩrĩrie wega nĩguo me engage. Ũndũ wa mbere wonanagia mũndũ wĩna low self esteem nĩ gũtuĩkaga negative. Negative about yourself. You don't like where you come from. Worio umĩte kũugage atĩ nyumĩte na gũkũ marigũ-inĩ. Ndũrenda kuga umĩte Kibibiri. Nona kwĩ andũ mahithaga kũrĩa maumĩte. Kũrĩ andũ angĩ nginya marĩtwa macio mao rĩ, rũgũ wĩtagwo wa Kĩrumba. Akahitha. Ũgakora mũndũ ndarenda rĩu. Arenda Gladys. Ndaga Gladys. Rĩrĩ rĩa mũthũngũ. Ndarenda Naomi, arenda Jackie. Okorwo etagwo Waithiegeni wamwĩta ũguo karakara. Nona nĩ very negative na maũndũ make. Na angĩ nĩ mahithaga nginya mamu wao na baba wao na ciana ndakamenyekane tondũ rĩngĩ onaga mamu wao ndaikarĩte ũrĩa endaga. This is serious. Rĩu ĩyo nĩ sign ya low self esteem. Ũngĩona you are very negative about yourself and everything to do with yourself, ĩyo nĩ sign ĩmwe ya low self esteem. Ĩno ĩngĩ rĩ, nĩ ũhoro ũyũ wa kũgĩa na thoni. Ati okorwo nĩ mũthuri nĩ gũkire ageni ndangiumĩra. Igwe na nĩ gwake gũkirwo. Ũiguage atĩ aratwarirwo cai upstairs. Mutumia orio nĩkĩ mũthuri ataroka kũgeithia andũ rĩ. Atĩ ndendaga gũtukana na andũ. Ndendaga gũtukana na andũ. Niĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, mũmũ understand. Ara understand on subject.
andu mangiuka atia gwaku nawe wihingirite kore iguru tondu reitikia yes ni urehitha ni urehitha riu ni very important mundu atigage mundu etikirage kumira haria andu mari riu ona mundu ucio shy yes ta riu ona mwanake uteitikitie ri atakihotaga ku approach muiritu na thiaga ona kuchwo ni angi uria guthie kuga akinya hau akariganirwo yes akajia gwikura mutwe kamwira ndariganirwo ni uria ngwendaga gukwira you see uhoro ucio wa gukorwo ni wi shy na ndurenda uhoro wa andu ni ura avoid andu iyo ni sign ya low self esteem sign ingi njega muno ni riri ni uhoro uyu wona wa correct mundu wamwira atiriri na ng'ani ucio ndironire mugicera nake ni mundu moru agakwira uranjira oguo we mamu witu akarakara nona andu aria matuikaga annoyed when you try to correct them you are trying to give them sense matirenda kuona the sense matirenda kuona marona ta maronero ni makoragwo na low self esteem by the way mundu mugi na mundu wina high self esteem nenda guthikiriria na niendete a better idea than iria akoragwo nayo no mundu wina low self esteem akuaga na ka idea gake ona geciri na wamwira okorwo ni ta kunywa njohi ni agakuria kana arahe yaku kugurite ni wendagia njohi ndari yori ndirari yo on your behalf agakurehera maundu wona mundu atuika very defensive when corrected signs of low self esteem eno engi neno yakwaga nginya ukiaria nduratuika audible nui kwi andu utindaga ukimwira ta cokera uguo kugaga tondu no korwo ni gugutuni aragutuni kwiraga ni ngwendete ukugaga atia we ni gukwenda atinda ngirwanira aratinda anirira we uga nona no anirire muri na andu acio ni mavoidaga nginya gukorora maitho iyo ni sign ingi ungiona mundu arakwariria arorete thi iyo ni sign ya low self esteem mwanake wina high self esteem akuroraga maitho agakwira ni akwendete okorwo ni ugukua kue ndendaga kumenya ati wina low esteem akwiraga atia atida ni ngwendete ukamuria ukugaga atia ni ngwendete oguo ndarahota gwika atia riu ni ta mundu acomokaga akiuraga ndarahota kumukana wega ndaumukanaga ucio ngiri mundu wina low self esteem ri ni easily influenced by others akoranaga na andu magithi kanitha agathi kanitha mahonoka akahonoka mariamira akariamira akorana na mirefi ukaigwa yaranyuire taska ithano na ndanyuaga riu okaga kumuria kuri orari akaigwa kwira atiri ndirathire kanitha ndirahonoka na ni utuku umwe ndiracoka ndiragera kuna nakuo ndiranyua njohi ndiratahika ndiracoka atiri ona ndinainuka ndirararire na kou riu na mama arehete thina muno nona riu ucio ni mundu wina low self esteem ona ungiona mwana waku aratuika so much influence na ciana ingi ati o andu akorana nao uria marekaga thiangirite ucio ndeitikitie ena low self esteem ona atumia ni magirirwo kwimenyerera muno ugatuikaga influence so much wakora mundu urehe kamukorogo nayo kanjiriria ukaruga wathi kundu wakora kindu na ndui ni giaki onaonaga amwe mathire supermarket yagura gadget iroka kumutinia twara tondu ni aronete kwene ona ndoi uria tumiragwo riu maundu macio monanagia low self esteem undu ungi ni riri kwi blame ni tondu wa mistakes cia andu angi nginya we muiritu uhenirio ni mwanake agwikira ihu arafu handu ona wone onake ni a contribute ri we urona ni we thina riu ni arahenirie ukarigwo urahenirio atia na I mean you see it takes two to tango no anyita riu kona mundu ucio ri arathie akiburimaga nginya na maundu maria matari ona andu mehia akona nowe etuaga andu domat ni mundu wa kurangwo undu ucio ngiri mundu wina low self esteem ndahotaga ku appreciate andu angi ati akuone akwire ati you have a nice t-shirt no ndagikwira tondu onaga atiriri maundu macio niwe agiri fati gukorwo ndinamo riu atindaga arakarite ndagikwira hairstyle yaku ni njega akuona na ngari njega ndangi appreciate tondu ni fati gukorwo ngitwarithia exactly riu ungiona mundu uhuana oguo ara dance na low self esteem ucio ngi nake ri undu ucio ngi wonanagia mundu ena low self esteem ri ni gutinda ki apologize tondu endaga kuhitiria ni mundu wendaga gutuika nyakiega ni mundu ena high self esteem ona cererwo ndaugaga sorry okaga ingirite ni hindi ndakinya nona na akanjiriria no mundu wina low self esteem de sorry muno
ni ndacererwo hanini ona nginya ni atwaindairaga oguo aturaga apologize kiega life yake ihurite apology ona atu gugute no arakwo apologize sorry re gugute sorry ni ndikwendaga ni magwendaga tuturanie nawe no ni gugute na ndi very sorry tondu ndi ndirakwendete ucio ni mundu wina low self esteem oh my goodness guy ewe ngire mundu wina low self esteem ndoi kwi assert ti assertive yes no assertive ni riri weke maundu maria ukwamwite ni ugwika yes ndura disrupt no ri mundu wina low self esteem waingira life ine yake wa mu disrupt yes tondu ona eguthiaga Nairobi yes ukamwira atiriri twambe tuthi tukanywe ni twambe tuthi tukanywe ugathie bypass uguthio thiete na akinya kou agakorana na mundu ngekamwira nginyia keno you can't say no no finally waine ri ugukorwo urutite maundu maingi matari na meaning in your life mene tondu wina low self esteem ewe ngire ni kwenda gukenia andu muno andu othe people pleaser yes nduri ginya na mbeca ingi ni fair na ni wakora handu harahe anwo kindu ukaruta ugacoka ugathie maguru kuma guku guthi na ifasha na umara bia otiga wakenia Jesse okini Jesse ekenate ni ona ni waruta kanyamu riu mundu ucio akoragwo na low self esteem aturaga agurarite ekaga kiundu agacoka agathi kurira utuko ni kweguraria aya no ndu ucio ngi ninu engi ginya riri wona wa heyoga treat ukero ni mundu ni egugutwara outing ukamaka yes ni unjikire ngari yaku udware handu ungurire nguku na tikuhenia urahenia nduretikia uyu ni mundu ati no utwarwo onaga atiriri kwi andu angi mombitwo agutwaragwo out na magekwo maundu mega weri ni wa maundu maya moru magweterera gutiri mundu we aturaga hinyiririkite angenda kindu no ahoire no andu matingimuhe nona riu ucio ni mundu wina low self esteem oh goodness undu ucio ngiri andu aria makoragwo na low self esteem mena sign imwe nene ni manyuaga njohi na kuingirira drugs tondu mageragia gwika atia kukopi kumiukiria kwi mundu niguo self esteem yake yukire no nginya akorwo gakombe ona niguo mutumia wake uria arenda no nginya aturume kindu okorwo ni mwanake niguo aririe muiritu aturume kindu riu no iyo ungiona mundu muno hooked na drugs na alcohol most of them have low self esteem wow haya undu ucio ngiri okorwo ni mutumia wina low self esteem ri wa mbere ona riria marathie gitanda-ini na muthuri wake ri aiguaga exploited ndarenda aiguaga onetikira ri aiguaga atiriri ni ahuthirwo uru tondu ndeitikiti riu ona tindaga akinegenia mundu rume muthuri hakiri we gutiri undu ungi wiciragia nona aiguaga exploitation muhuthiku tondu ena low self esteem no ndungi mundu wina low self esteem ri okorwo ni mundu rumeri ni akoragwo ari violent arume amwe mahuraga atumia na kuhura ciana ri makona low self esteem riu niguo igue niwe we iguru ri arwe haro atindagia haro ataingira handu no nginya andu maigie fear riu ucio na low self esteem undu ucio ngi atumia aria makoragwo mena low self esteem they are very insecure muthuri akui mamwikire ngengere ahure ngengere agithie everywhere na kuhura video call exactly ni aria matindaga muthuri o ndagika 5 thimu uko wapi nikiheha takirite uguo kwani umenyamaza toya video call uguo nona woro ucio wa gutinda ufuatiriire mundu ungi ukagia na insecurity nene ri ni ronanagia low self esteem ona muthuri wina low self esteem taru hari umwe njui wakoragwo na low self esteem ndangitikirio na mutumia wake athie handu wika ona thoko akamutwara ona shopping amutwaraga nginya saluni agaikara haria tondu ringi ni muthaka ndakaririo ni mundu kana thondekerwo nyumba tondu muthaka ndakaririo ni mundu ungi ona thimu wahurirwo gakuria no ucio wakuhurira tekira speaker kuri angi nginya matunyaga mutumia thimu ikaigwo tondu ndarenda kuigua interact na any other person ona gatirire ahota kwirwo kiundu andie riu nakona ndangihota kurivu na gutigwo
riu akoragwo riu na matabia macio ma insecurity njoru muno na gwiciria no tukinyie science hau nigetha turore causes of low self esteem undu umwe utumaga andu magie na low self esteem ni uhoro uyu wa uria mundu arerirwo taru ungirora ciana cikirerwo tenere ona arimu aria makoragwo kuo tenere they were very critical matindaga magitu criticize ukaigwa mwarimu akunegenetie we urandika CA na nda amiandike wega we angikorwo niwe mugi kwanyu ri aya angi mariaga nyeki no uhoro ucio wa tondu ni arenda kuonania tondu we ona we wi mukigu ni uhoro ucio riu wa mundu munini go criticize muno ri aria muno we wi githii arega kuria uguo is a problem. Yes, na twakurire uguo twakurire na aciari ma very abusive. Na rimwe ndungi kate ndungi marora uru tondu ni taguo kwari tondu maundu maya mangi mothe twikaga yo yari style ona maundu maya maingi twikaga ri ni tutire inaguo no nobody trains us to be parents. Yes, gutire cukuru mundu athiaga agabundithio gutwika husband kana gutwika father riu uthiaga ugakora atiriri twina fathers maihurite mathina na mundu no nginya agerie gwithomera na kugeria kwiruta niguo akorwo sawa tondu maita maingi ni ithuĩ tuthukagia ciana cie nini nginya ona mundu akura agakorwo na low self esteem tondu muciari angireka gugwitikia na mwarimu na haria ni foundation umenye ona andu angiriria makageria gugwitikia ukonaga angikorwo mami ndajitikitie na baba ndajitikitie ri ona mwarimu ndajitikitie ri mundu uyu ni urajitikia niwe na thina wanyita haya undu ungi utumaga tugie na low self esteem ni icio ino ya gukorwo ndwekire wega cukuru na no njire andu atiriri guku njari utitwaranaga na kiria wanyitaga cukuru guku nja ni kwihangira ni kumira no ukorwo wanyitire no kwandikwo ni mundu wa D riu koguo mundu kwiihuria ni kindu kia goro muno. I love that. Haya undu ucio ngiri ungigerera maundu stressful in life ri ni matumaga ugie na low self esteem taru ungikorwo you are going through divorce muthuri ni orire na nona kuri ona atumia angi maraguthekerera ati ona wamuona hau ni aremirwo ni guthondeka muciĩ wake aratwira atia riu chances ciaku cia kugia na low self esteem ri very high ona ungigerera through ringi uruzi ringi kwinde ona mwana aruzaga muciari aruzi muciari no amenya gutire mundu ungigutiriti uria muciari waku agutiritaga riu ona andu ni kuriganiriria mararinganiriria nginya kumurihira bithi ri ona nguo ni kuriganiriria ona irio ito riu kwinde muciari aciraga ukona kana ni apacire kana karatindaga kiururio gaikarire na brother uyu agakiingatwo ni mutumia wa brother eyo agitwarwo kundu kungi chances cia mwana ucio kugia low self esteem are very high. Haya undu ucio ungi ni riri ungigia na financial crisis taru ungikorwo ni roete runi ucoke otahwo na ringi watahwo gakari wanjiri guikaraga kiria kamatatu-ini na no mundu uturite na ngari yake heka design ikaraga kamatatu-ini ukorora passenger yangi ni barona uyu kai atarakuga ko ni kiria aikaraga makite na tindaga akihuta kiria na ni yagwo tondu na ndoyo uria mundu aikaraga kou ni yagwo athia ringi akaiga mbeca ciake the wrong place agitua gwitio ni tani boy ri hatire kindu ni cikuirwo aikaraga ate aikaraga uguo amakite ndiratairwo mutahe nona riu mundu ucio athiaga handu hothe aka expect gutahwo ni andu kila kundu aikaraga na guoya riu nona yo ni kumurehera low self esteem undu ungi andu magituika diagnosed na chronic medical condition aingĩ nĩ magiaga na low self esteem taru ngĩthi wĩrwo nĩ ndagĩtarĩ wewe na cukari andũ aingĩ self esteem ĩthiaga thĩ werwo pressure yaku ndĩrĩ sawa ũguo ũngĩrwo wĩna cancer kũrĩ angĩ ona nginya ũhoro wa ngai njoya ũkona mũndũ ũcio riu ni ona ndarĩ na bata. The other thing physical disability na ti disability ingi ati nene ona he mundu aumaga igego rimwe akarega gukaria ringi kana gutheka mire yago kwe mundu ungi kaguru nikageire na he andu gatwikire twisted riu ndendaga guthi tondu he ka design arathi nako riu ukona mundu ucio ni ageire na murimũ in fact tara unene njitagwo kundu
muingi muno gakora mundu ni ageire na thina na thina ucio ni umu affected psychologically riu wira munene ni kugeria kwariria mundu ucio accept ki accept disability yo enayo ona gukiri andu mamakagio ni magiaga na low self esteem tondu wa gukura riu wi muthuri na wi mwanake ni wendete atumia muno ugacoka kona ati uhoro ucio ndurahota riu wonaga kamwana handu kenyitirire mundu ona ye muthuri amakite uguo kauga riu gaka uria gekura agakeigua na akarwara uhoro ucio kamo stress muno tondu ni arona atiriri ni mukuru undu ucio ungi urehagira andu low self esteem ri ni ungigia na mental health issues tari ungigia depression ni ona andu aingi monaga mundu agia na depression makona atiriri you are not strong enough ati ni uraremwo ni kudiri na maisha nwanyita ni mundu wa wana wagia anxiety ugutindaga ukimaka kuga ucio tigana nake nona riu kiundu kiu no gikuhe low self esteem tona ni urona ona mutumia ungi atetwo ni athuri 5 na ari okuo na ndaramaka ni kichwa ngumu ona aracaria wa gatandatu wa kumute eragwo ni mundu ni ngugutia kamwira ni fair wagite umirie nona kuri andu makoragwo uguo riu hardened riu wewe rora ri ukona kai wi githegethege kia muthembo urakiona mundu gukiri handu ndaiguire muruto eitire ni kunyita B+ tondu endaga A- no gakora mundu ungi na D na ni munoru na ndaramaka aracoka goka kahurana na guku ona korwo ni irie kwendia kana avocado akaumira ukamuona na V8 tondu horo wa kwitikia niguo wi mbere haya undu ucio ungi ri ni irehaga low self esteem ri ni uhoro wa gukorwo wi in abusive relationship tari ugikorwo wi mutumia ukorwo na muthuri ukwanuraga ona wikarite hari atumia ari angi ukoragwo ndaheho uiguaga ginya kindu kiagambio ugathituka ndu makakuria niki ukamera muthe wakwa tio ucio wahituka tondu ginya akumutigite na kagoti kahuana ona kagoti ta kauga akahuka riu mundu ucio akoragwo na low self esteem tondu atuirwo ndarama nwanyita undu ucio ngiri kwindi andu amwe magiaga na low self esteem tondu wa kugia na feature gataraingira na uria andu mamenyerete taru no korwo na iniuru inene ucinda andu aya angi ndu no waingira handu na kana mbere ka bagakuona iniuru no na mundu ucio chances cia kugia low self esteem kana ndare o rimwe ugie na gitairi ugo turauga kana kakauga uyu mama ame feature nini nona uguo ona kwi andu magia na low self esteem tondu wa kihara mundu ni munini aturage na ngofia na gakofia na kwenjwo ngurutu mundu ni munyinyi na kihara gikinyite ku riu mundu ucio ri ukona ni ageire na low self esteem ni tondu ohoro ucio undu ungi urehagira andu low self esteem ni taru arutwo aria mageraga cukuru ina bullying ungithi taru wi form 1 utuike bullied uthiaga ugakora ginya ona wauma life-ini you find ona kuri urutaga wira ugituika bullied tondu he kafia ugiaga ugaikariro na ni nandu ni monaga kaundu kauma kona from far uyu ungimumakia ni amakaga kamuthigitha riu kona mundu aturaga ginya okorwo ni kuri arutaga wira atigagirwo mawira ni andu angi magathie kunywa aria wabugu na araruta ginya akarira tondu ni atuikire overloaded undu ungi ni discrimination ugikara kundu ra discriminate iyo ni gukurehera low self esteem na ngwicira riu no tugithie haria mwico-ini twambatirie self esteem kwambatĩria low self esteem ri na andu mathikiririe wega ri nigetha riu tukorwo riri sawa sawa aria maraigua yao ithi riu mathikiririe uria mekumiambatia undu wa mbere waragie very positive about yourself ukenio ni ritwa riu witagwo ku umite kurutaga wira na maundu maria winamo mothe magukenie maundu macio makwaragia kiria positive even about your country ati guku ni Kenya niko tuguikara na no tugutonga na gutire na bururi ungi twina gutire kundu turathie ona aria maratunyarira ihinda ria no ri guthira ni makoinuka matukore na guku ni mekuma mundu akeihuria undu ucio ngi ni riri focus na maundu maria winamo tigana na maria utari okorwo nduri na muthuri tiga gutinda ati ukirora tuthe ati korwo ni ndagite ingiagite ta karia riu we ni taka kena kihara kia bogata kena kihara na kena smile nona focus na maundu maria uri maria utari ri tigana namo tondu thiini wa thi ndungigia maundu mothe nwanyita haya undu ucio ngi ri tiga gwi compare na andu angi
you are unique and fearfully made. Ona andu acio amwe wonaga ugeragia gwi compare nao makona mathina ni wotakoragwo gika atia ukimenya riu ona kwi mundu angiuka kuhe horo waku wone ni akui gucinda uria we no karigwo atiriri niguo umenye mundu ungi gucinda uria we eyui umenyeire ku we umenyeire ku ciaku ciha nona riu we ni urerigwo muno nwanyita riu tikana na andu angi we fight your own battles tigana na maundu ma andu angi undu ucio ngiri wona werwo ni andu kaundu kega werwo you are beautiful appreciate it, say thank you, tikugaga ati it is my weakness no anyita na angi merwo you are beautiful niko makama makaga are you sure tiga kuni enjoy kana niwe utari na maitho mega no mundu angikora atari na maitho mega ndonaga wega riu nona mundu ucio ta acceptaga compliment ri ni kiu ni githina wagirirwo werwo we handsome ukauga thank you werwo wina kindu kiega ugakena nona whatever ona andu mako appreciate ni tondu wa wira get it mioe na njira njega iwe ngiri forget the past athi tondu no anyitire ndio tindage ugitwira turana ndi kuma 1981 ati gokoro ni wateirwo ni muthe uturaga hau ati ni wateirwo ukiri andu matetwo nginya ni andu 10 na mekuo no ngimona uguo ndungimenya ni ari ateo ni mundu forget the past ona ngirora ngari ri windscreen ikoragwo inene to side mirror ni tunini tondu to side mirror ni twakorora thutha na windscreen ni future yaku ni nene gucinda na kuria ume to side mirror twana thutha ni riu mundu andu amwe matwarithagia ngari marorete side mirror chances cia go crash are very high. Tigana na side mirror, use the windscreen. Yes. Niguo thonge mbere. Undu ucio ngiri, be hopeful and optimistic about life. Gia na kirigiriro. Na mwihoko. Umenye ati kwiragwo atiriri. Muturi muno ndagaga. Maundu macio wendaga. As long as ni ukwiyumiriria. O muthenya umwe no ugeka ati. Ni ukamona. Ona kwanyu ukorwo ni ngari wonaga ta gutangigia. Kwi hindi cikarugama nyingi. As long as we na mwihoko na ni ureka atia. And you are working towards your goal. So be hopeful. Undu ucio ngiri utumaga mundu ari self esteem ni family support. Na ni ndirenda njaririe aciari. Utiri kindu kiega ta gu compliment agaciana ciaku na njira njega. Mwana ona angiongerera point imwe muoni ni ekatia niongerera no kwi mundu mwana anyitete 99 akagwa 1% kamurohia na nyukwa kamwira inwe mweri ugutigagiria cuguo na hindi ucio urauga uguo na ndanyitaga ki na ndanyitaga ona ewe mwe riu uhoro ucio wa family gukiria okorwo wi muthuri gukira rucini try to say something positive to your wife no anyita niguo mundu ucio self esteem yake ikare iguru yukire oguo family ni kindu kia goro muno by the way ugitikio ni family kwaja we mwana tondu yo ni o seedbed ona riu ni uhotaga kurwa na kudiru na mikorago kuja no riu agikorwo kuria gutire mundu gwitikitie ukurumio nyumba na wauma nja ukurumio true iwe ngiri agikorwo ni wehirie ri ask for forgiveness stop assuming igo tondu we muthe ati na no wombanire na ni wanyitirio ni mama uikare ta kamufungo ati ni kanyitirio ni kumbana ask for forgiveness no move on ona cio matombanaga gutakiri kindu matakoragwo naki uikaraga uguo ati umakite kamufungo ati ndanyitirwo ni mama riu ndikiumaga guku anyitirwo na wakirumba riu ndikiumaga guku ndahingirirwo we ugukwira hau ask for forgiveness and move on undu ucio ngiri keep fit and healthy ndumagire na kuguka njogu no gatengera we ndukorwo na nguo cia mathako gekaga exercise tia guikaraga makirire in fact uhoro ucio wa gucwetire ni utumaga mundu nginya self esteem icoke iguru undu ucio ngiri forgive yourself we mwenyewe wabe we yohere ona mundu ni ohagirwo ni mundu na ndare yohera nona no woherwo nginya ni mutumia akunyitite na gitumia gitari serious akakuria na manamo kathi na kimundu ta kiu
riu ri agakuohera ugacoka ukeyuragia riu niki kiu ndariaga you can't forgive yourself rora we gutura thina amba wiyohere wekaga maundu matari mega ukeyohera oro ucio ngiri corona arata ega good friends ri nio mokaga magakwira ati wakirumba kaundu kare urekire hanari hau we top no anyita ndingi magakwira ati riri ona nituronire handu ngiteithika uguo thacio the marari iziki good friends ri marizaga makwiraga just go exactly marizaga self esteem no friends oru masharagia ka weakness we ucokaga uthekathekaga uguo niki ni kwenda reduce mutheka ucio anyita ego cio ni manjia go stress tondu riu we matire ndomaga marenda nitakwira ngui ati tigae gukuga ikiumbitwo ya gukuga maundu maria wina mo maku ni maku do them haya undu ucio ngiri uhoro wa kanitha spiritual support ni very important tari unona maundu macio tukugaga nginya ngiruzi mundu ri chances cia kugia low self esteem are very high no kanitha ngikunyita wega tari kwi hindi muthuri eheraga mucii kanitha ikanyita mutumia ucio wega ukona mutumia ucio ni okira nona no gwi kundu kungi ugakara andu acio ndigwa ri matiranyitwo na njira njega ugicoka kurora ri ukaigwa mundu ucio ni ararumirire uri ongi tondu anararwo wega undu unginyonete urizaga self esteem ya mundu ni guthii ugacaria mundu wina thina ukamuteithia uingire ugo ta thibitari ona ko ni thaa mugwanja wone murwaru umwe mutwarire tu chips kana ukiri ongi munengera ukumira hau uiguite wega wanyita ona ungithie njera uvisit ki mundu kire ni njitagwo ngania ndoka gukuona tajira guku woheirwo ki kwi ndijikaga tu maundu tatu na ngaigua kiundu kiu ye very interesting tondu andu acio wona ni makena ri ni wonaga kiundu kiu ni kiega undu ucio ngi mundu amenyage ni akaritaya save for retirement ugo mundu eciragia ati egutura eka mwana kana kairitu thikũ cithiaga o kahora mundu atakumenya ukinyagia miaka ya kwanjia kwandikirwo marua ma kuma wira ukarwara nona self esteem yaku igathie zero no kwi andu ona aritaite ena gakari gake na ni ahotaga gukahe beturu agithi handu akore andu ni mararuta ngiri ndatindaga agithi kwihingira kioro ati agikore harambe thirite yathira uhoro ucio save for retirement undu ucio ngiri have fun in life tia gutuikaga serious throughout thacio the no wira na kuinuka gwaku kung'ang'ana na ciana rimuona thiaga Mombatha ugacera no gathie kundu kungi change environment gikuyu kiugaga giikaro kimwe kida undu ucio ngi stop worrying andu matindaga makiworry you worry about your children okoro wina ciana 5 wina 5 worries na mutumia nake o mundu na worry yake o mundu ni uramu asaini worry yake ucio ngiri be assertive assertive ni riri tiga gwetikira kutwarithio ni andu o mundu othe igwe ndwara handu you too available you're too available for others and not for yourself be available for yourself utire kundu bisha wagaga oyana ngaro ya junior kila handu no uroneka kila mahali everywhere ngari ya junior tukukurehera umwaririe ni andu acio mendaga kwaririo tondu wa riri na thina ona chances cia kugia burnout ni very high waigwo hiki umara gukutigoni no urona ngaro ya junior ni mathiko mothe na mohiki gutire ona handu metagwo gikoroho ona mundu kugwita irima auma hau ni urahe ana ndeto gikoroho niguo metagwo oh my god riu hau hangire ungikigua ni waremwo ni kudiri na low self esteem thie kwi ndagitari exactly wow tutikuongera na tutikuruta tuhe namba cia thimu nigetha turugi ithaa riri ringi 0785 155 550 yes 0785 155 550 exactly. Thank you so much daktari. God bless you. Na nwageithio ni J kahio. I've never seen this. I've never seen that. I cannot fathom. Either one airitu. Thank you so much. God bless you.